Muthenya wa mbere wa mwaka wa 2025 mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ambĩrĩirie na kuruta mukana kuri mwene kandarathi ũrĩhetwo wĩra wa gwaka thibitarĩ ya kũrigita mũrimũ wa cancer kaunti-inĩ ya Kisii kumana na kugonderera waki-inĩ ũyũ. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, you know, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. President Rogucherete thibitarĩ-inĩ ũcio kũnyabara ũrĩa waki wayo ratwarithio na mbere nĩ orĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harĩ Kimtai andĩkire mwene kandarathi ũcio mũkana wa mũthia acokererie wĩra kwaga ũguo atacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho arĩ nĩ hamwe na gũkanjĩrwo kandarathi ĩyo. Issue the last warning for these ones 40. In the next there's a side meeting. Yes. There's a side meeting which has been planned for third. Yes. Which is 2 days from today. Yeah. Right. So in that meeting, who is going to come here? I think I'll now have to come. You come yourself? Yes, I'll have to come. Yeah. Give very firm instructions to this contractor. Nĩongereire kuga nĩ kĩeha kuona arĩ thibitarĩ-inĩ ũcio mĩeri 3 mĩhĩtũku na akĩheana mwerekera no gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo thutha ũcio. We are 3 months ago, almost 4 months ago, and we agreed on what should be done here, but it's not happening, and I will not allow this kind of thing, because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. President nĩarutĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa mahetwo tabarĩra cia bata cia thirikari akiuga matikũrekwo mathatie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na ũguo ene kandarathi arĩa marekururia matikũheo mweke nĩ thirikari. Thibitarĩ ũyũ wa Kisii Cancer Center ũrakwo kwa ũnyitanĩro wa thirikari ya kaunti ya Kisii, thirikari nene, bengi ya kĩarabu ya ũkũria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na rũhonge rwa kũheana ũteithio kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.9. Very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year ya kuhakikisha kwamba kila kitu ina. Wona yarĩka thibitarĩ ũyũ ũtanyĩtwo kũhũra njeki haro ya kũhĩtana na kuongerereka kwa mĩrimũ ya cancer gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ũthuthuria wonanĩtie o mwaka Kenya matanyihĩire 39,000 nĩ manyitĩkanaga na mũrimũ wa cancer na ũrĩa ngarama ya kũrigita ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ makĩria.